Kameme kayũ ka mũingĩ tũgĩthathaũra magathĩti. Thaa icio ũguo nĩ thaa 1 gatigaria ndagĩka 25. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kana, nĩ mweri 20 mweri-inĩ wa Novemba, tũkĩmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Ũmũthĩ ngathĩti ciothe rũgano rwa page 1 nĩ rũgano rũmwe, nĩ maũndũ megiĩ mĩario ĩrĩa ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩrutwo kuma kũrĩa mbunge. Gĩkĩrĩ gĩikaro gĩgũgĩkorwo gĩkĩrĩ kĩa hamwe hĩndĩ ĩrĩa mũtongoria wa bũrũri egũgĩkorwo akĩarĩria bũrũri kuma kũu mbunge, nĩgetha akorwo agĩtarĩria maũndũ marĩa thirikari yake ĩkoretwo ĩgĩkinyanĩria na marĩa ĩkinyanĩirie kahinda-inĩ ka mwaka ũmwe mũhĩtũku kuma hĩndĩ ĩrĩa erĩga gũkorwo na mĩario ta ĩno. Ĩno nĩ mĩario kĩwatho, no mũhaka president akorwo akĩruta kuma mbunge o rita rĩtanyihĩire rĩmwe mwaka, nĩ ĩretagwo State of the Nation Address. President nĩ agĩtanyĩtwo gũkorwo akĩmũrĩka maũndũ maingĩ tondũ aroka kwarĩria mũingĩ o hĩndĩ ĩrĩa maũndũ mathiĩte na mbere na kũritũha. Ngathĩti ici ciothe nĩ iratarĩria president aroka kwarĩria andũ manerĩrwo maũndũ na maũndũ hĩndĩ ĩrĩa manacoka gũtuĩka nĩ meranĩrwo makoneka matirahinga. Ngathĩti ya The Standard rũgano rũrũ ĩgĩthiĩ na mbere na kũrũtarĩria, ĩroiga real state of the nation, maũndũ maikaire atĩa, ũrĩa hasa bũrũri wĩikaire na Kenya maroiga atĩa. Ngathĩti ĩno nĩ ĩrarĩtie na Kenya ĩgacoka ĩgeka ũthuthuria wayo na nĩ ĩroiga maũndũ ma kĩbũrũri ũrĩa maikaire. Ngathĩti ya Daily Nation nayo ĩkamũrĩka ndeto ĩno, ĩroiga promises versus reality. Andũ manerĩrwo maũndũ maingĩ, nĩ maũndũ marĩkũ mahingĩte harĩ macio merĩirwo? Ona ngathĩti ya People Daily maũndũ maya no mwerarora. Ndeto kiuge ngathĩti ciothe rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ndeto nĩ ĩmwe ĩno ya mĩario ĩno ya mũtongoria wa bũrũri kuma kũrĩa mbunge. Nĩ mĩario ĩgĩtanyĩtwo mũno nĩgetha andũ maigue maũndũ marĩa president egũgĩkorwo agĩtarĩria. Nĩ egũkorwo agĩtarĩria marĩa ekĩte na hihi agĩkorwo akiuga kũrĩa bũrũri ũrorete. Reke twambĩrĩrie na kũrikĩria ndeto ici twarĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. President William Ruto ararĩria bũrũri mũthenya wa ũmũthĩ mĩario-inĩ mũtongoria wa bũrũri abatiĩ gũkorwo akĩruta ta rita rĩtanyihĩire rĩmwe oro mwaka. Ĩno nĩ mĩario ĩkoragwo ĩkĩrutwo kuma gĩikaro-inĩ kĩa hamwe gĩa kũrĩa mbunge nene. Haha nĩho president ataragĩria maũndũ marĩa thirikari yake ĩhotete gũkinyanĩria kahinda-inĩ ka mwaka ũmwe na kuga marĩa egũkorwo akĩenda kũrũmbũiya mwaka tũrorete kana mwaka ũkĩte. No President William Ruto agĩũka gũkorwo akĩharĩria gũkorwo akĩarĩria mũingĩ, mũingĩ guo mwenyewe nĩ wĩyarĩtie na Kenya makĩaria, nĩ makaria na mũgambo mũnene mũno na makoiga nĩ manogetio nĩ maheni ma ikĩro ma irĩko itakinyanagĩra. Akenya nĩ makoretwo makĩaria na makoiga maũndũ ti kũhũtha mahũthĩte, maũndũ no gũthiĩ mathiĩte na mbere na kũritũha. No mũno wa Kenya kĩrĩa maroiga, nĩ maroiga atĩ nĩ makoretwo makĩrĩrwo maũndũ maingĩ na maũndũ marĩa makorwo makĩrĩrwo maũndũ maya mationekanĩte wega kana nĩ magakinyanĩra, ona gũkoneka kaĩ gũtarĩ na megutha maingĩ ma kũgiria ma gũtigĩrĩra maũndũ maya nĩ makinyanĩra. Akenya nĩ maroiga nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩigua ndeto na nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩona maũndũ me megega, no maũndũ tiguo maikaire, na andũ aingĩ nĩ maroiga atĩ nĩ ahũtu, na arĩa angĩ makoiga mĩtũrĩre yao nĩ kũrũgama ĩrũgamĩte oro ũguo ceni, tondũ handũ ha maũndũ kũhũtha maũndũ marathiĩ na mbere na kũritũha na mararitũha o gũkĩire. Reke tũingĩre ndeto ĩno wega. President William Ruto mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ekwarĩria bũrũri ĩmwe kwa ĩmwe kuma kũrĩa mbunge. No Akenya ona mbere ya mũtongoria wao okĩte kũmarĩria nĩ mararia na makoiga atĩ maũndũ nĩ gũthũka mathũkĩte mũno makĩria, maũndũ ti kwagĩra magĩrĩte. Akenya aingĩ nĩ maroiga mũrigo wa ngarama ya mũtũrĩre nĩ gũthiĩ na ũrathiĩ na mbere na kũritũha, na aingĩ rĩu kũratuĩka atĩ nĩ gũcoerera macoereire, tondũ na maũndũ marĩa mahotaga kwĩĩkĩra Akenya aingĩ mũthenya wa ũmũthĩ matirekinyanĩria, matirahota kwĩĩkĩra maũndũ macio. Koguo Akenya ona nĩ gũcenjia macenjetie mĩikarĩre yao nĩ tondũ maũndũ mamwe nĩ makinyĩte handũ mekũrema. No mũno kĩrĩa kĩng'ũrĩkĩtie Akenya nĩ ciĩranĩro iria rĩu nĩ cironeka wega nĩ maheni marĩa monekaga nĩ maheni maheanagwo hĩndĩ ya kambĩini. Ya Kenya nĩ maroiga atĩ maũndũ mamwe merĩirwo nĩ marona gũtirĩ na kĩũndũ kĩho gĩa kwĩrutanĩria gũtigĩrĩra maũndũ maya nĩ makinyanĩra. Ici nĩ ciĩranĩro iria ciaheanĩtwo hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2022, na ona gũtuĩka atĩ ciaheanĩtwo nĩ andũ arĩa matoete matamu ma wathani, ici nĩ ciĩranĩro ikoretwo igĩcokerwo o mwaka o mwaka, mũgoka mũkerwo o kĩũndũ kĩrĩa mwĩrĩtwo hĩndĩ ya kambĩini, kĩũndũ kĩu gĩtirĩ kĩahinga, no mwaka o mwaka mũroka mũgacokererwo kĩũndũ oro kĩu. No rĩu no mĩario ĩracoka ĩkahoranio nĩgetha ciugo igacenjanio, no kĩũndũ kĩrĩa mũrerĩrwo. Mwaka wa 2022 Akenya nĩ merĩtwo ngarama ya mũtũrĩre nĩ ĩgũgĩkorwo ĩkĩrũmbũiyo atĩ nĩgetha ĩcoke thĩ. Akenya merĩtwo atĩ nĩ megũgĩkorwo makĩorwo mũrigo ũkoretwo wĩ mũritũ ciande-inĩ ciao, no nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ Akenya no metereire. Nĩ rwĩmbo rũkoretwo rũkĩinwo, maũndũ ti kũhũtha mahũthĩte, maũndũ no gũthiĩ mathiĩte na mbere na kũritũha. Ũma nĩ atĩ Akenya nĩ hĩndĩ ona mathinĩkanĩte gũkĩra ũrĩa kwarĩ mwaka-inĩ wa 2022. Maũndũ mamwe Akenya mekaga kahinda-inĩ kau mũthenya wa ũmũthĩ matingĩhota kũmakinyanĩria. Ndari cia gĩthirikari cio nyene nĩ cionanĩtie atĩ indo ciothe bei nĩ gũthiĩ thiĩte igũrũ, no ũngĩũria arĩa me thirikari-inĩ makoretwo makiuga maũndũ nĩ mega mũno, maũndũ nĩ mahũthahũthũ ũringithanĩtie na mwaka wa 2022. Ũma kũringana na ngathĩti ĩno, Akenya nĩ gũthinĩkana mathinĩkanĩte, bei ya indo ciothe ĩkoretwo ĩkĩambatĩra. Ruhonge rwa ndari gũkũ bũrũri-inĩ, Kenya National Bureau of Statistics, rũrĩkaine rũhonge rwa gĩthirikari, ruo rũroiga atĩ inflation ĩrũgamĩire o gĩkĩro kĩa mweri mũthiru gĩkĩro-inĩ gĩa 4.6%. No ũyũ nĩ ũndũ ũmwe tu wa kũhumbĩra thĩna mũnene ũrĩa Kenya makoretwo menaguo. Ũma nĩ atĩ bamĩrĩ nyingĩ ciĩna mathĩna manene, mathĩna marikĩru na mathĩna maritũ. Na mũthenya wa ũmũthĩ namba ya andũ arĩa marathiĩ toro gũtarĩ kĩndũ monete gĩa kũrĩa, namba ĩno nĩ kuongerereka yongererekete. Wĩ kũigua andũ matirona indo cia kũrĩa, kana ona marathiĩ toro matarĩte kĩndũ, nĩ kuga andũ arĩa makoretwo makĩingĩra mũkuru-inĩ wa thĩna, namba ĩno nĩ gũthiĩ ĩrathiĩ na mbere na kuongerereka. Ũthuthuria wa rũhonge rũrũ rwa Kenya National Bureau of Statistics nĩguo wonanĩtie atĩ bei ya indo ciothe cia bata nĩ kwambata yambatĩte mũthenya wa ũmũthĩ ũringithanĩtie na bei harĩa yarũgamĩire kahinda-inĩ ka mĩaka ĩigana ũna mĩhĩtũku, ona ũringithanĩtie na harĩa bei ĩyo yarũgamĩire mwaka mũhĩtũku. Kĩrĩa gĩthinĩkanĩte ona gĩthinĩkanĩtie andũ mũno, ngathĩti ĩno raiga nĩ bei ya irio, na haha nĩho thĩna ũneneheire na bamĩrĩ nyingĩ igakinya harĩa ngathĩti ĩno raiga breaking point. Breaking point nĩ harĩa ũraigua rĩu maũndũ maga gũcenjia, rĩu no ũthinĩkanĩre. Andũ aingĩ nĩ gũkinya makinyĩte haha, na bei ya irio nĩyo ĩmakinyĩtie haha. Irio na indo cia kũnyua, tũtegũtara indo ta njohi, indo ici ciothe nĩ kuongerereka ciongererekete na gĩkĩro kĩa 8% kana gĩkĩro gĩtanyihĩire 8%. Reke ngũhe mũhiano. Bei ya cukari nĩ kũrũga ĩrũgĩte igũrũ na ĩkarũga na gĩkĩro gĩa 22.6%. Mũthenya wa ũmũthĩ bei ya mũtu nayo nĩ yongererekete na ĩgathiĩ igũrũ na gĩkĩro gĩa 16.4%. Nyanya, na nĩ kĩndũ gĩa bata mũno gũthondeka gwa gĩtoero, ici nayo bei nĩ yambatĩrĩte na gĩkĩro gĩa 37.3%. Thũkũma, sukuma wiki, ĩkongerereka na gĩkĩro gĩa 15.4%, nayo mboga ĩrĩa ĩtagwo ya cabbage ĩkongerereka bei na gĩkĩro gĩa 20.3%, nacio itũngũrũ onayo bei nĩ ĩrũgĩte na ĩkongerereka kana gĩkĩro gĩtanyihĩire 12%. Noho thĩna ũngĩ nĩ atĩ nĩ ũndũ wa bei ya betũrũ gũkorwo ĩrĩ igũrũ, bei ya ũkui nayo nĩ ĩthiĩte igũrũ na gĩkĩro gĩa 4.8%. Na hĩndĩ ĩrĩa waigua bei ya ũkui nĩ yongerereka, nĩ kuga maũndũ mothe namo nĩ mongerereka. Betũrũ nĩ kĩndũ kĩrĩa gĩkoragwo kĩohithanĩtie maũndũ marĩa mangĩ. Bei ya betũrũ nĩyo ĩtũmĩte maũndũ maya mothe makorwo magĩthiĩ na mbere na gũthũkana, na nĩ ndoiga bei ya ũkui nĩ yongoretwo ĩkĩongerereka na ĩkongerereka na gĩkĩro gĩtanyihĩire 4.8%. Ona betũrũ bei ĩyo yenyewe nĩ kuongerereka yongererekete na ĩkongerereka na gĩkĩro gĩa 2.3% ũringithanĩtie na maũndũ ũrĩa maraikarĩte mweri mũthiru. Koguo mweri ũyũ bei ya betũrũ ĩkongerereka na gĩkĩro gĩa 2.3%. Na nĩgetha ũmenye ũrĩa maũndũ macenjetie, betũrũ ũringithanĩtie na ũrĩa yoimaga mwaka wa 2022 yongereirwo na gĩkĩro gĩa 20%, tondũ Uhuru Kenyatta akiuma wabici-inĩ bei ya betũrũ rita ĩmwe yarĩ ciringi 159. Mũthenya wa ũmũthĩ bei ĩno nĩ ĩrũgĩte na ĩgakĩra ciringi 188, ĩrorete ciringi 190. Nĩkĩo kũratuĩka yongererekete na gĩkĩro kĩrathiĩ gũkinya gĩkĩro gĩa 20%. Thĩna ũyũ ũgĩthiĩ na mbere, bei ya tigiti wa gũthiĩ na ndege nayo nĩ yongererekete na ĩkarũga na njĩra nene mũno, tondũ ĩno nĩ bei yongereirwo na gĩkĩro gĩa 52%. Ũguo nĩ kuga Akenya na nĩ aingĩ akorwo makoragwo me maũndũ-inĩ megiĩ biacara. Aya nĩ andũ arĩa mateng'eraga thũgũrĩ haha na harĩa na kũngĩ kũingĩ, andũ aya mena nditi nene mũno, na hihi kĩũndũ gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmĩte ngarama ya ũhũri wa biacara ĩthiĩ igũrũ. Hĩndĩ ĩrĩa maũndũ ma biacara mathiĩ igũrũ kana ngarama ya ũhũri wa biacara yathiĩ igũrũ, maita maingĩ kĩrĩa gĩthondekagwo kuma iganda-inĩ gĩkoragwo nakĩo gĩgĩthiĩ na mbere na kuongerereka, na kambuni nĩgetha ikorwo ikigeria gwĩthaitĩra ũgagĩkora nĩ ciabuta na mawĩra. Kĩũndũ gĩkĩ gĩgathiĩ na mbere na kũritũha. Bei ya thitima onayo nĩ ĩthiĩte igũrũ, bei ya ngathi ya kũruga onayo nĩ ĩrũgĩte igũrũ, marĩhi ma nyũmba namo magathiĩ igũrũ, ona gũtuĩka ngathĩti ĩyo nĩ ĩroiga mationgererekete na gĩkĩro kĩnene. Maũndũ maya mothe ndagweta mongererekete na gĩkĩro kĩa 1.9%, ti gĩkĩro kĩnene nĩma, no rũrũ ririkane nĩ rũkunyu kũrĩ mũingĩ ũrĩa kĩndũ gĩothe ndatarĩria neo bei ĩrathiĩ igũrũ. Koguo na gĩkĩro kĩnini ta kĩa 1.9%, rũrũ no rũkunyu rũngĩ na no kaũndũ kangĩ ga gũthiĩ na mbere na gũthĩnĩkania mũingĩ ũnogete na mũingĩ ũhinyĩrĩrĩkĩte wa bũrũri wa Kenya. No hihi kĩrĩa gĩthinĩkanĩtie ya Kenya mũno nĩ gũkorwo atĩ irio ciĩna goro, no ningĩ bei ya ũrigiti, na haha tũraria nginya indo ta ndawa, ona bei ya ũrigiti na indo ta ndawa ona ici no gũthiĩ ithiĩte igũrũ, na indo ici ciothe cia ũrigiti, ndawa, maũndũ macio mothe mohithanĩtio na maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ, bei nayo yongererekete na gĩkĩro gĩa 2.8%. Irio na ũrigiti nĩ igĩte goro, na icio cierĩ igĩte goro nĩ kuga atĩ mũkenya nĩ ombanĩirwo nĩ maũndũ merĩ ma bata, maũndũ maritũ mũno, tondũ maya nĩ maũndũ mũndũ atangĩthema. Ũririkane ona kũngĩhana atĩa ndũngĩthema kũrĩa irio, no nginya ũrĩe irio, no ningĩ naguo mũrimũ woka ndũngĩaga kũrigitwo. Koguo hĩndĩ ĩrĩa Akenya mangĩgĩkorwo nĩ mombanĩirwo mwena ũmwe bei ya irio no ĩrathiĩ na mbere na kuongerereka, ningĩ mwena ũyũ ũngĩ maũndũ megiĩ ũrigiti no marathiĩ na mbere na kuongerereka. Maũndũ macio merĩ makombanĩra mũkenya, na mũkenya agakinya handũ aritũhĩirwo nĩ maũndũ na akaritũhĩrwo na njĩra nene mũno. Bei ya nguo na bei ya iratũ onayo no ĩthiĩte igũrũ, ĩgathiĩ igũrũ na gĩkĩro gĩa 2.9%, na bei ya njohi ĩgathiĩ igũrũ na gĩkĩro gĩa 3.1%. Akenya aingĩ matingĩgĩkorwo makĩmakio mũno mũno nĩ bei ya njohi gũkorwo ĩgĩthiĩ igũrũ tondũ njohi to nginya ĩkorwo nĩ ĩkũnyuo ona hihi matingĩmaka mũno nĩ ũndũ wa bei ya iratũ na nguo gũkorwo nĩ ĩthiĩte igũrũ na gĩkĩro gĩa 2.9%. Kĩrĩa kĩramakia Kenya nĩ bei ya irio na bei ya maũndũ maya ndagweta megiĩ mĩbango ya ũgima wa mwĩrĩ, maũndũ megiĩ ndawa na maũndũ ma ũrigiti. Mweri-inĩ wa Oktoba ngathĩti ĩyo nĩ ĩroiga inflation ĩrĩa ĩtagwo non-core inflation yo nĩ kũhũthĩra ĩrahũthahũthĩte ĩgaikara na gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩrwo nĩ gĩkĩro gĩa thĩ gĩa 2.7%. No gĩtango kĩrĩa kĩ haha nĩ atĩ nayo ĩrĩa ĩtagwo non-core inflation nĩ kũrũgwo ĩrũgĩte na gĩkĩro kĩa 9.9%. Non-core inflation nĩ kwambatĩra kwa indo iria no mũhaka ũkorwo ũgĩikara nacio, indo iria hihi mũtangĩhota kũmenya mbei ũrĩa ĩgũikara mũthenya wa rũciũ. Haha tũraria ũhoro wa irio na bei ta ya betũrũ, na nĩkĩo Akenya mũthenya wa ũmũthĩ marakaya makoiga nĩ gũthũkire mũno tondũ bei ya betũrũ ĩrĩ igũrũ, bei ya irio nayo no ĩthiĩte na mbere na kwambatĩra. Thigũkũ nĩ gũkinya irakinya, no Akenya aingĩ haha no kũnyitĩrĩra manyitĩrĩire mwĩhoko oro ũguo mehokete narĩ maũndũ mahota gũkorwo makĩhũthahũtha. No kũngĩikara ũrĩa gũikaire nĩ kuga ona Kenya aingĩ matigũgĩkorwo mena kĩndũ gĩa gũkũngũĩra tũgĩgĩthiĩ thigũkũ ĩno tũrorete ya Christmas. Ũcio nĩ mwĩhoko tu. O ũrĩa wĩho nĩ atĩ Akenya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ andũ athĩnĩku, nĩ andũ mahorokeire makĩria ũringithanĩtie na maũndũ ũrĩa mahanaga mwaka mũthiru. Reke tuikare o ndeto ĩno ya mĩario ĩno ya president mũthenya wa ũmũthĩ ĩno ĩgũgĩkorwo agĩthiĩ na mbere na kũruta mbunge tũkĩringithania maũndũ maya no ũrĩa bũrũri wĩikaire mũthenya wa ũmũthĩ. President William Ruto toguo ndauga nĩ aroka gũkorwo akĩarĩria bũrũri, na ĩno nĩ mĩario ĩgũgĩkorwo akĩruta mathaa-inĩ ma mĩaraho kuma kũrĩa mbunge, na ekwarĩria bũrũri o rĩrĩa Kenya makoretwo magĩthiĩ na mbere na gũte mwĩhoko atĩ president nĩ egũgĩkorwo na ũhoti wa kũhingia ciĩranĩro nene iria eranĩire mwaka-inĩ wa 2022. President aingĩrĩte wathani-inĩ ena ciĩranĩro iria ciahosetio kĩũndũ-inĩ kĩrĩa akoretwo agĩta bottom up transformation agenda, nĩyo ĩtagwo BETA. Bottom up ĩno yarĩ na mahiga matatũ kana anchors ithatũ. Imwe nĩ iria ciĩtagwo cia short term, maũndũ marĩa president oigĩte atĩ nĩ ekũhingia ihenya ihenya. Nĩ ũkũririkana president akĩingĩra nĩ oigĩte atĩ he maũndũ egũgĩkorwo agĩka na thikũ 100, maũcio nĩ maũndũ marĩa metagwo short term. Nĩ harĩ na ihiga rĩngĩ rĩa kerĩ rĩrĩa rĩtagwo rĩa medium term, maũndũ marĩa president oigĩte nĩ maũndũ angĩhota kũhingia ataikarĩte mũno, maya nĩ maũndũ ma kũhingio na mwaka ũmwe, mĩaka ĩrĩ. Na maũndũ maya mothe kũratuĩka kũringana na ngathĩti ĩno, maũndũ maya mothe maratuĩka matihingĩkĩte. Maya metagwo ma short na medium term, maya mothe nĩ maũndũ matahingĩte na nĩ maũndũ maroneka kaĩ hihi ona matangĩhota kũhingĩka tondũ maũndũ no marathiĩ na mbere na gũkundera, kana mahinda no marathiĩ na mbere na gũkunderera president. Mbere president nĩ arĩtie ũhoro wa andũ a boda boda, andũ mũno arĩa magĩkoragwo anake makĩruta wĩra ũyũ wa boda boda nĩ merĩtwo nĩ marĩheagwo mbeca kũringana na kana kuma kĩgĩna-inĩ kĩrĩa gĩtagwo kĩa Hustler Fund, na meragwo nĩ marĩheagwo mbeca nĩgetha magũre nduthi mahote gũkorwo makĩandĩka mawĩra. Mũthenya wa ũmũthĩ gũtirĩ mwanake ũngiuga atĩ nĩ ahetwo mbeca nĩ kĩgĩna kĩa Hustler agacoka gũtuĩka nĩ agũra nduthi. Ũyũ nĩ ũndũ ũtarĩ wahinga nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Ona ũhoro wa nyũmba ndũhingĩkĩte. President nĩma nĩ akoretwo agĩteng'eria mĩhang'o ya gwakinywa nyũmba iria igaga nĩ nyũmba cia raithi. No president ũririkane akĩingĩra wabici-inĩ oigĩte arĩakaga nyũmba 250,000 oro mwaka. Namba ya nyũmba iria ciakĩkĩte namba ĩno ĩrĩ o kũraya, koguo kĩĩranĩro gĩkĩ kĩa nyũmba 250,000 gĩkĩ nĩ kĩĩranĩro gĩtironeka gĩtikũhota gũkorwo gĩkĩhinga. Ciĩranĩro ciĩgiĩ sector ya ũthondeki wa indo nacio nĩ ironeka irĩ o kũraya, hihi ona ici itigũkorwo ikĩhinga. Ũririkane ĩno nĩ sector ya bata mũno guoka nĩ ũthondeki wa mawĩra. Mũthenya wa ũmũthĩ ona ti mawĩra marathondekwo, ti andũ marandĩkwo mawĩra, andũ aingĩ nĩ kũbutwo marabutwo mawĩra. Koguo maũndũ marĩa meranĩirwo megiĩ sector ya ũthondeki wa indo, maũndũ macio nĩ maroneka matirĩ marahinga. President ũhoro-inĩ wa gĩthomo nĩ oigĩte thukuru ciothe bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ igũkorwo igĩkĩrwo ũtungata wa internet, atĩ internet nĩ ĩgũkorwo ĩgĩkĩrwo mathukuru-inĩ mothe bũrũri-inĩ wa Kenya nĩgetha ĩgacĩrithie gĩthomo kĩrĩa gĩtagwo kĩa digital literacy. No rĩu ona tigana na internet, internet ĩ kũraya, ona gĩthomo kĩa mũthingi kĩo kĩene nĩ kũharagana kĩharaganĩte nĩ ũndũ wa thukuru gũkorwo itiratũmĩrwo mbeca. Thukuru nyingĩ nĩ makaya ikoretwo namo nĩ ũndũ wa mathĩna ma mbeca. Thirikari ĩkoretwo ĩkĩnyihia nginyagia mbeca cia kũnyitĩrĩra mũtaratara ũyũ wa gĩthomo. Thaa icio na aciari nĩ kũnyitĩrĩra manyitĩrĩre mara na ngundi, nĩ matiramenya ũrĩa maũndũ megũgĩkorwo magĩikara mweri-inĩ wa Januari thutha wa thirikari kuonania atĩ ndĩrĩ na wendi wa gũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra mĩbango ya gĩthomo kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩho gĩthomo gĩa bũrũri. Koguo maũndũ ma gĩthomo ona tiga ũrĩa kwĩragwo atĩ mathukuru nĩ megũgĩkorwo magĩkĩrwo internet, mĩbango ya gĩthomo ĩroneka nĩ kũharagana ĩharaganĩte. Maũndũ macio ma gĩthomo matikinyanĩire. President William Ruto akĩaria ũhoro wa Kenya gwikuriria irio cia kuigana. President gaka ni kaundu agwetete muno, akoiga ni arenda kugacirithia maundu megie ukuria wa irio nigetha bururi wa Kenya wihote na twihunie na irio, na agicoka gutariria maundu megie bataraitha ya raithi. Niga giki ni kiundu kiria kingiteithiriria arimi gukorwo magiciarithia irio cia kana makihanda irio cia kuigana. Bataraitha ino ni yacokire kugia na icanjama, ni ukuririkana maundu macio ma icanjama. Bataraitha igicoka gutuika ni yarehetwo fake, na muthenya wa umuthi irio nyingi iria turaria ni kugura iguritwo kuma nja wa bururi wa Kenya, uguo nginyagia kuria maya kana maũndũ maya ma kwĩhũnia ta bũrũri maya nĩ maũndũ onamo matarĩ marahota gũkinyanĩra. Sector-inĩ ya ũkui andũ nĩ kũririkana makĩrwo magoti nĩ mekũnyihio, andũ meragwo magoti nĩ mekũnyihio atĩ nĩgetha mahote kũrehe ngari na nduthi cia thitima, no na nginya mũthenya wa ũmũthĩ andũ nĩ gweterera makoretwo magĩeterera ũndũ ta ũcio ndũrĩ wahinga. Barabara nacio nĩ ciarĩtwo ciothe nĩ igũgĩkorwo ikĩrĩkĩrĩrio, no barabara nyingĩ nĩ kũrũgama irũgamĩte, koguo na maũndũ maya ma sector ya ũkui maũndũ maya matikinyanĩire. Maũndũ ma devolution nĩ marĩrĩirio na devolution nĩ yerĩtwo nĩ kũgacĩrithio, no gũtirĩ kwagĩa kĩrĩro kĩnene ta kĩrĩa kĩna governors mũthenya wa ũmũthĩ. Governors nĩ makoretwo magĩkaya na makoiga maũndũ ma mbeca gũcirithĩrio kuma thirikari-inĩ nene nĩ maũndũ makoretwo makĩgiria mĩhang'o mĩingĩ ya counties ĩthiĩ na mbere, koguo nginya kĩĩranĩro gĩkĩ kĩa devolution gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩroneka gĩtirĩ gĩaikara ũrĩa president eranĩire. Actually nĩ tuge maũndũ nĩ gũthũka thũka mathũkĩte guoka nĩ ũgacĩrithia wa devolution. Nĩ kwarĩtwo ũhoro wa waki wa damu na haha herĩtwo maũndũ megiĩ dam. Dam nĩ kĩũndũ kĩmwe gĩkoragwo gĩgĩta kana kĩngĩkorwo gĩgĩteithia andũ gũkorwo mena maĩ ma kũnyua na hihi kũnyitĩrĩra mĩhang'o ya ngirigaca, na President William Ruto akĩingĩra nĩ oigĩte nĩ egwaka demu, ũringithanĩtie demu nini cia gatagatĩ-inĩ na demu iria nene. President endaga gwaka demu itanyihĩire 5,000. Mũthenya wa ũmũthĩ gũtirĩ demu oro na ĩmwe ĩrĩa yanjĩrĩria, koguo demu 5,000 ũmane atĩ itingĩhota gwakĩka tũgĩkinya mwaka wa gĩthurano mwaka wa 2027. Ngathĩti ĩno nĩga President William Ruto nĩaremetwo nĩ kũhingia ciĩranĩro ciake ciothe iria ciĩtagwo short term na medium term. Icio ciothe nĩ ironeka itirĩ ciahinga tondũ nĩ tũnini mũno twĩkĩkĩte tũtarahota kũgweteka. No mũtaramu wa maũndũ ma kĩũchumi ũmwe nĩaroiga atĩ kĩrĩa gĩgũtũma President William Ruto aremwo biũ nĩ kũhingia maũndũ marĩa eranĩire nĩ tondũ okire na meciria ma gũtharũria kĩndũ gĩothe kĩrĩa gĩatũire kĩrutĩte wĩra, maũndũ matũire marutĩte wĩra bũrũri-inĩ wa Kenya mĩaka na mĩaka. President okire agĩtharia maũndũ maya mothe akĩambia kũrehe mĩtaratara ĩngĩ mĩerũ. Ĩno nĩ mĩtaratara ĩhana tarĩ experiment tondũ mĩtaratara ĩno yothe ndĩraruta wĩra. No ũyũ nĩ ũndũ wĩkĩriga tondũ president ndakiumĩte na nja. President William Ruto atũire thirikari-inĩ kahinda ka mĩaka 30 akoretwo e thirikari-inĩ, nĩ ma ndakĩrĩ gĩtĩ-inĩ kĩa ũtongoria, no ndũngiuga arĩ nja wa gĩthirikari, arĩ o thĩinĩ wa thirikari, na nĩkĩo andũ aingĩ marigagwo nĩ gĩtũmi gĩake gũka atharũrĩtie mĩbango yothe yonekaga kĩraruta wĩra thĩinĩ wa thirikari. Nĩkĩo ũrona mĩtaratara ta ya gĩthomo na mĩtaratara ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ kũharagana ĩharaganĩte tondũ maya nĩ maũndũ macokire gũka macenjanĩtio, maũndũ ta megiĩ funding ya gĩthomo kĩa university, macio nĩ maũndũ matarathiĩ wega. Maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ onamo a Kenya nĩ makoretwo makiuga maũndũ macio matirathiĩ wega. No ona mĩbango ĩrĩa arehire yake we mwenyewe, ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ ona mĩbango yake we mwenyewe nĩ ĩharaganĩte. Mũhiano, mũbango wa Hustler Fund nĩ ũroneka nĩ ũharaganĩte biũ. Rĩu ona President William Ruto ndararia ũhoro wa mũbango ũyũ wa Hustler Fund. Rĩu mũbango ũcio woneka nĩ waharagana, okĩte na mũbango ũngĩ ũretwo Nyota, na Nyota ĩno ĩroneka ĩrendwo kũruta wĩra ũrĩa weragwo atĩ ũkũrutwo nĩ kĩgĩna kĩa Hustler Fund. Koguo andũ makarigwo nĩ kĩ gĩkĩ kĩrarehwo kũrutwo nĩ Nyota hĩndĩ ĩrĩa twĩna kĩgĩna kĩa Hustler Fund, kana hihi nĩ thirikari ĩretĩkĩra atĩ mũbango ũcio wa Hustler Fund nĩ waharaganire. Auditor General nĩ erega kũruta riboti na akiuga 2/3 ya marũni marĩa maheanĩtwo rungu rwa kĩgĩna gĩkĩ kĩa Hustler Fund, oigire marũni macio nĩ non performing, maya nĩ marũni matangĩcoka gũtuĩka nĩ mekũrĩhĩka. No mũno harĩ andũ maraigua mahenekete nĩ ũhoro wa ihoto cia mũingĩ, ihoto iria citagwo cia kĩmũthingi. President William Ruto aigĩrĩte wabici-inĩ eranĩire ihoto cia mũingĩ atĩ nĩ ikũgitĩrwo, na nĩ oigaga ihoto ici nĩ igũcoka gũtuĩka nĩ ciagacĩrithio. Mũthenya wa ũmũthĩ tiguo kũhana, ona nĩ kũrehetwo mawatho maingĩ marĩa maroneka nĩ mawatho ma gũtunyũkithia andũ ihoto ciao. Andũ nĩ makoretwo magĩũkĩrĩrwo nĩ ũndũ wa kwĩyaria, ona kĩhoto gĩa kwĩyaria gĩkoneka kĩrathiĩ na mbere na kũhotomia. Ũguo President William Ruto aroka kwarĩria andũ mamenyerete kwĩrĩrwo kĩrĩa merĩrwo na matinengerwo, na andũ magacoka kuona kĩrĩa merĩrwo tarĩ o maheni oro ũguo, na andũ nĩ magĩetereire gũkorwo makĩigua ũrĩa president egũgĩkorwo akĩaria mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngũka nĩgetha thiĩ na mbere na ndeto oro ĩno, toguo ndauga maya nĩmo maũndũ marĩa mahetwo ũritũ nĩ ngathĩti ciothe rũcinĩ rũrũ. Mĩario ĩrĩa president egũgĩkorwo akĩarĩria bũrũri wa Kenya kuma kũrĩa bunge nĩ ngũka thutha wa ndagĩka ĩmwe. Ndĩrenda gũgũcokerera ndeto ĩno atĩ rũhonge rũrũ rwĩtagwo rwa Unclaimed Financial Assets Authority nĩ rũhonge rwa kũramata indo iria ene matarĩ mamenya menacio. Nĩ kũrĩ andũ mena account cihũire mbeca matiũĩ, angĩ mena policy cia insurance ikinyanĩire matirĩ mamenya, ona indo ingĩ nyingĩ ta ciaci cia makambuni. Nĩkĩo rũhonge rũrũ rũrenda we na kana hihi andũ anyu macokerio indo iria irĩ ciao, na nĩ marathiĩ kũrĩa Thika Stadium kwambĩrĩria mweri 24 nginyagia mweri 28 nĩgetha magũtarĩrie ndeto ĩno. Mũthenya wa ũmũthĩ no magũgĩkorwo magĩtuĩkania matũra matiganĩte ma Kiambu County, na maroka nogetha mathiĩ na mbere na gũgũtarĩria maũndũ maya. Kana wĩna ici yona kana ici yona kana ici ingĩ, hũrĩra thimũ nĩ ũramenya ũraria nao. KC Bank. Ĩni KC Bankers kuma gwa KCB Bank Assurance Intermediary Limited na njũkĩte gũkũrehera insurance cia ngari, gĩthomo, nyũmba na insurance ingĩ nyingĩ. Ndũkagĩe na stress cia insurance. Hũra thimũ 0111 087 000 kana ũcerere rũhonge rwa KCB rũrĩa rũgũkuhĩrĩirie. KCB Bank Assurance Intermediary Limited nĩ hetũkie nĩ Insurance Regulatory Authority. Ngorwo atĩa Ngarana? Anko ni Galana. Galana? Ni mũkũrũ ndarĩ arakwĩra. Aca ndanjĩrĩte. Friday no rĩ tũragĩthiĩ mũkũyũ. Mũrang'a. Mũrang'a. Gwĩka atĩa? Kũhingũra Galana Energies. Haya, ndigwĩta icio. Reke ngagĩbange nguo nĩ ũndũ wa thabarĩ ĩyo. Mũrang'a mtu wangu. O haha ũkabangĩra nguo. Mũikari wa Mũrang'a na kũrĩa kũrigicĩirie gatano gaka twĩna date nawe ũkũcemania na team Canjamũka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Mũkũyũ Mũrang'a, na oho nĩ ũgakundio rwĩmbo nĩ Waithaka wa Jane. Nĩ njũĩ nĩ ũĩ nĩ njũĩ nĩ ndahĩtirie. Nĩ gatano gaka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Mũkũyũ Mũrang'a, tumagarĩtio nĩ Galana Energies. Wewe kama fundi wa mawaya, hebu fikiria, umeitiwa kazi. It's a big job. Hii itakuwa poa kwako, juu ni biz poa. Then, unafanya one mistake. Mistake moja tu, unatumia waya mbovu kwa nyumba ya client kufanya wiring. Sasa, the next thing, jina yako imeseviwa kwa phone ya kila mtu. S fundi fogodhari, ama Festus fundi fake, ama Mwangi mawaya fire, ama siju. Nani, usichome jina. Epuka nuksi. Substandard cables are very dangerous. Tahadhari, insist on only buying genuine East African cables. You can put your trust in our over 50 years experience in making safe, reliable and quality cables. To verify your cable, scratch and SMS the verification code on the label to the number provided. Kumbuka, waya mbovu, maisha mbovu. East African Cables. Total peace of mind. Kameme Kayukamuigi tugithathaura magatheti. Haya, reke gacokereria tũgĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ, na twĩ hau ngũririkanie Nice Digital City. Gũkũ nĩ kũndũ kwega ũngĩgĩkorwo wĩ thabarĩ-inĩ, nĩ ũrenda gwĩka shopping yaku, nĩ ũrenda kũhorera, nĩ ũrenda kũhurũka. Kwĩna mĩkawa ĩtatũ, accommodation ya gĩkĩro kĩa igũrũ, ũngĩtwara family yaku kũndũ gũkũ nĩ mũgũkena. Kwĩna swimming, kwĩna modern fun park, inyuĩ mũrenda gwĩka mĩcemanio, kwĩna conference facilities, ciana na mathukuru o ũndũ ũmwe na ikundi cia kanitha marĩhagwo o igana tu kũingĩra thĩinĩ wa fun park. Ĩno nĩ fun park modern, koguo nĩkĩo mararĩhia raithi nĩgetha ũhote gũkenera mwago ũyũ. Angĩkorwo wĩna ngari personal kana ngari ya matatũ harĩa ndũkahĩtũke no ũnyue maguta, tondũ hena Shell petrol station o hau Nice, na ningĩ hena supermarket kũrĩa ũngĩgĩthiĩ kũgũra indo itiganĩte ta mũtu wa ngima wa gĩkĩro kĩa igũrũ, mũtu wa Nice Extra Premium. Namba yao ya thimũ nĩ 0729 661 667. Tũrĩ o ndeto-inĩ ĩno ndakorwo ndagweta ya mĩario ya mũtongoria wa bũrũri ĩrĩa gwĩkorwo akĩarĩria bũrũri kuma kũrĩa bunge. Andũ arĩa merĩga gũthikĩrĩria President William Ruto mwaka mũthiru, no nginya andũ aya nĩ marĩ na mwĩhoko mwerũ, tondũ President nĩ arĩtie na ũnyoroku mũnene wa mĩario, nĩ oĩ kwaria na arĩtie wega mũno na agĩtarĩria maũndũ megiĩ ũrigiti na maũndũ megiĩ ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ. Akenya no nginyagia hĩndĩ ĩyo nĩ mathikĩrĩirie na magĩcoka kuona maũndũ nĩ mekwagĩra. Hĩndĩ ĩyo President mwaka mũhĩtũku akĩaria nĩ oigĩte mathĩna marĩa marĩ ho rũhonge-inĩ rwa tene rwa NHIF, na akiuga mathĩna macio marĩ manene, na akiuga NHIF nĩ yarĩ njega, oigĩte anja ya mathĩna maya mothe nĩ SHA. No hĩndĩ ĩyo President nĩ etĩkĩrĩte akoiga SHA nĩ yarĩ na tũmathĩna tũnini tu tũrĩigaga nĩ tũmathĩna twa transition, ũkiuma mũtambo-inĩ ũmwe gũthiĩ mũtambo ũrĩa ũngĩ no hamwe ĩkorwo na tũmathĩna tũnini, na nĩ oigaga tũtũ nĩ tũũndũ tũgũgĩcoka gũtuĩka nĩ twamũrĩkwo, na akĩra Kenya atĩ SHA yoka maũndũ mothe nĩ magĩra, andũ nĩ mekworwo mũrigo, ngarama nene ya ũrigiti nĩ yehera, na akiuga andũ nĩ mekũgĩa na thayũ wa meciria, andũ marĩkomaga makang'orota nĩ kũmenya mĩbango ya ũrigiti nĩ mĩbango na nĩ mũrigo wacoka gũkuo nĩ thirikari. No woi hĩndĩ gwathũkire ti rĩngĩ nĩ rĩu. Ngathĩti ĩno nĩ ĩrarĩtie na Kenya, na ĩraria na ataramu, ĩracoka ĩraria na mandagĩtarĩ. Ngathĩti ĩno ĩrathiĩte kwaria na andũ aya othe ĩkĩũria maũndũ nĩ kwagĩra magĩrĩte kana nĩ gũthũka mathũkĩte. Andũ othe no gũkaya marakaya, nginyagia ataramu na mandagĩtarĩ nĩ maroiga SHA ndĩkinyanĩire. Kiumia gĩthiru, Kenya Network of Cancer Organizations nĩ ĩroigĩte atĩ 60% ya arwaru a cancer arĩa marĩ rungu rwa ũtungata ũyũ wa SHA menyiki, tondũ SHA ndĩkoretwo ĩkĩmarũmbũiya. Cancer, ũririkane, nĩ mũrimũ ũkoragwo ũkĩhũthĩra mbeca nene nyingĩ mũno, nĩ ngarama nene mũno ya kũrigita mũrimũ wa cancer. Koguo arwaru aya aingĩ tondũ matirakorwo makĩrũmbũiyo nĩ SHA, aya no gũcaya maracaya gũtarĩ na mwĩhoko. mũhuko. Akenya aingĩ makĩaria maroiga atĩ SHA gũtirĩ ũteithio ĩramateithia naguo tondũ marathiĩ kũrigitwo magacoka makerwo mbeca cia kũmarũgamĩrĩra nĩ ciathira. Andũ aya magagĩcoka gũtuĩka atĩ ũrigiti wao maracoka mũhuko-inĩ, arĩa matarĩ na mbeca magathinĩkanio nĩ mũrimũ ũyũ wa cancer. Thaa ici ũguo harambee cia Kenya magĩetha mbeca cia thibitarĩ nĩcio nyingĩ, gũtirĩ kiumia kĩrathira Akenya mategwĩtĩrwo harambee ya ndwari. No ririkane maũndũ maya merĩtwo nĩ mathira atĩ SHA yakinyanĩra, no SHA kũratuĩka ona ĩna mathĩna macio mothe, no ĩcoketie mathĩna marĩa twarĩ namo thĩinĩ wa rũhonge rwa NHIF. Nĩ twerĩtwo ũrĩa mbeca ciũraga rũhonge-inĩ rwa NHIF, no oro rĩu mwaka ũyũ nĩ tũraiguire ũrĩa mbeca irĩtwo tau tau rũhonge-inĩ rũrũ rwa SHA. Haha nĩho tũracokire kũigua ũrĩa thibitarĩ gũtarĩ ciatũmagĩrwo mabirioni ma mbeca nĩ iratũmĩrwo mabirioni ma mbeca, mbeca ikarĩo tau tau o Akenya magĩthiĩ na mbere na gũcaya nĩ ũndũ wa ngarama ĩno nene ya ũrigiti. Maũndũ macio mothe nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Na ngĩhutia ngathĩti ya Daily Nation na ihenya, na tũrĩ o hau fundi contractor wewe na nyũmba matũra marĩrũka Thika mweri 47 mweri wa November. East African Cables nĩ maroka hakuhĩ nawe, na ũririkane waya to waya, nyũmba yaku wakĩte na goro, tiga kũhũthĩra waya fake, hũthĩra waya iria ciagĩrĩire nĩgetha ndũgagĩcoke gwĩkora wĩna thĩna. Ngathĩti ya Daily Nation, President anaruta ndũmĩrĩri yake ya kĩbũrũri mũthenya wa ũmũthĩ, rĩrĩ rĩ rita rĩa gatatũ kuma hĩndĩ ĩrĩa oire wathani. Ũririkane abatiĩ gũkorwo akĩarĩria bũrũri rita rĩmwe oro mwaka, koguo ĩno nĩ ndũmĩrĩri yake ya gatatũ, na watho ugĩte o mwaka president no nginya arie rita rĩtanyihĩire rĩmwe. No president aroka kwarĩria bũrũri ũhĩrĩire sector ciothe cia bata, ona ngathĩti ĩno ĩgetĩkĩra sector ciothe cia bata no mathĩna ciĩnamo, kuma maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ, maũndũ megiĩ gĩthomo, maũndũ mothe nĩ gũcoerera macoereire. Akenya me mahinda-inĩ mamwe maritũ mũno, na ngathĩti ĩno ngĩkunderia maũndũ mayo president nĩ ũkũririkana nĩ erĩga kuga atĩ SHA nĩyo anja ya mathĩna mothe. Ũma nĩ atĩ SHA nĩ thĩna mũtheri, Akenya no gũcaya maracaya Akenya no maroiga nĩ ũndũ wa gwĩkorwo maritũhĩirwo nĩ ngarama ya ũrigiti. Thaa ici ũguo mathirĩ ma SHA marĩa thibitarĩ itarĩhĩtwo nĩ makĩria ma ciringi birioni 76. Thibitarĩ nyingĩ cia private na thibitarĩ cia makanitha ona itirenda kũigua ũhoro wa SHA, no ũkue wetereire kũrigitwo tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩkũhutia ũkiuga atĩ ũrarũgamĩrĩrwo nĩ SHA, tondũ nĩ maramenya ona makũrigita marũgamĩrĩirwo nĩ SHA, mbeca icio mahota gũkorwo mategũcokerio. Akenya makĩrĩ na thĩna mũnene wĩgiĩ maũndũ maya ma ũrigiti, ũhoro wa ngarama ya mũtũrĩre. Reke tũkinyie hau, maũndũ macio mothe nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ. No ririkane rũhonge rũrũ.